Thibitarĩ nene ya Thika Level 5 no ĩthiĩte na mbere kwamũkĩra arwaru kuma Nyaga Kĩhumbu-inĩ mwena wa Gatanga arĩa marĩ na ndariri cia kũharwo na gũtahĩka thutha wa kwĩrĩkana maĩ marĩa makoretwo makĩhũthĩra ma rũĩ ti mega. Thutha wa ũthuthuria kũrĩkĩrĩra, ithimi ironania atĩ andũ aya magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kolera ũrĩa ũtuthũkĩte gĩcagi-inĩ kĩa Nyaga mwena wa Kĩhumbu-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Wenye tuko nao kwa ward wakiwa na hizo dalili za kuendesha na kutapika, 10 kati yao kulingana na vipimo katika maabara yetu inaonekana kwamba tumethibitisha kwamba ni ugonjwa wa kolera. Wengine bado vipimo zinaendelea, na hata katika hao 10 tuko na bado na stage nyingine ya kupima ambapo tutaweza kusema haswa ni kolera aina gani alikuwa amepata. Kwa ihinda rĩrĩ, thibitarĩ ya Thika yamũkĩrĩte andũ 22 arĩa makomete ona gũtuĩka aingĩ nĩ marigitĩtwo na makainũka ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ aratarĩria. Wengi kama 19 kati yao wako katika hali nzuri sana, na tunaonelea kwamba kama kesho ama kesho kutwa tutaweza kuwaruhusu kwenda nyumbani kama wamepona. Kuna wawili kati yao ambao tunaendelea bado kufanyia matibabu kali sababu ugonjwa yao ni kama inaendelea kuwa mbaya. Nakuo thibitarĩ-inĩ wa Kĩũnyũ kũrĩa andũ mararigitĩrwo hakuhĩ, andũ no mathiĩte na mbere gwĩkinyia kuo nĩguo kũheo ndawa cia kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ, na nginyagia rĩu andũ arĩa makomete kuo nĩ 10, no 2 ao marĩ hatĩka-inĩ o rĩrĩ mathiĩte na mbere kwamũkĩra ũrigiti. Kũringana na ndagĩtarĩ Gĩtaũ wa thibitarĩ ũyũ wa Kĩũnyũ ũrĩa twaranĩirie nake na thimũ tondũ ndauma hakuhĩ, andũ nĩ matarĩtwo kwaga kũhũthĩra maĩ kuma rũĩ-inĩ rũrũ rwa Gathwariga marĩ ma kũnyua kana gwĩthambĩra rũĩ-inĩ rũrũ. Oho mĩkawa yothe ĩrĩa ĩtarĩ na cioro nĩ ĩrĩkĩtie kũhingwo. Rĩu andũ nĩ morĩtio gũtigagĩrĩra nĩ methamba moko mahinda maingĩ na gũtigagĩrĩra maĩ marĩa marahũthĩra harĩ kũruga na kũnyua nĩ matheru. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.